to God. Praise the name of the Lord. Narudia tena kwa madhabahu, nchi ya Kenya iko mikononi mwa Bwana. Sisi tuko Kenya. Praise the name of the Lord. Nchi ya Kenya, ulimi wa Kenya uko mikononi mwa Bwana. Praise the name of the Lord. Hewa ya Kenya iko mikononi mwa Mungu. Mashule na institution zote ambazo ziko mikononi mwa Mungu. Praise the name of the Lord. And that is why tumekuja tu na slogan moja, Kenya belongs to God. We declare Corona will not colonize us in the name of Jesus Christ. From today, Jehovah our Lord is able to guide our nation, is able to deliver us. Our nation belongs to God because the Bible says, blessed is the nation whose Lord God is their God. Lord Almighty God, the Bible says, righteousness exalts a nation, but sin is a reproach to any nation. We declare Kenya will not be taken hostage. Kenya will not be taken siege. In the name of the Lord, Jehovah is our leader. Jehovah is our leader. Hata kama mti umekatwa, kuna tumaini. We want to declare there is hope for Kenya. There is hope for business people. There is hope for our schools. Kenya will go back to normal. Everybody pray. Ndakugeithia mwiroreri wakwa. Niĩ ngũkũrehera kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ha marĩtwa makwa. Njĩtagwo Bishop Michael Waderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Ndakurehera kiugo gĩkĩ o rĩngĩ gĩa gũkũmĩrĩria mũno makĩria nĩ tondũ nĩ twĩ o wega nĩ tũkoretwo na ihinda iritũ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ na to thĩinĩ wa bũrũri witũ nginya thĩ ng'ima igũrũ wa mũrimũ ũrĩa wokire na ũgakĩrĩkana ona ndũrĩ na ndawa. Ona ningĩ gũgakinya mahinda magakorwo me maritũ mũno ma ikuũ ona gũgakinya ihinda rĩa ũndũ mũritũ mũno gũkĩrwo mũrimũ ũyũ nĩ ta tũgũtũra hamwe naguo. No nĩ ngwenda kwambararia ngoro yaku mũno harĩ Jehova Ngai tondũ marĩa maremaga andũ gũkũ thĩ mau nĩmo Jehova Ngai wa Isiraeli ahotaga. Nikio ndakũrehera kiugo gĩkĩ na mũririkane kuma o kĩambĩrĩria o torĩa Jehova Ngai wa Isiraeli anjathire kũgerera roho-inĩ wake nĩ gũkũrehera kiugo gĩa gũkũũmĩrĩria na gĩa gũkwambararia mũno makĩria. Ihinda rĩrĩ tũrona nĩ tũgĩtĩirwo hinya ona twageria kũrora mabũrũri marĩa twĩciragia nĩmo ũteithio ũngiuma kuo tũgakora o nĩo maikarĩirwo mũno makĩria. Nĩ ngwenda gũkũrehera kiugo gĩkĩ tweherie maitho maitũ maũndũ-inĩ ma thĩ ĩno, tweherie matũ maitũ kũigua maũndũ marĩa mothe negative, no twambararie maitho maitũ na igũrũ ta ũrĩa Daudi augire atĩrĩrĩ atĩ niĩ nĩ ngũrora ngĩrora icũthĩrĩria irĩma-inĩ njoke njothĩrĩrie kũrĩa ituamba-inĩ ũteithio wakwa ũngiuma naku. Na tondũ Daudi arĩ mũthamaki nĩ arĩ na one conclusion ya kuga atĩrĩrĩ ũteithio wakwa no umire kũrĩ Jehova. We nĩ ngwenda gũkũrehera kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũteithio waku, ũteithio witũ, ona ũteithio witũ ta kanitha, ona ũteithio witũ ta bũrũri wa Kenya ndũriuma harĩ mũndũ kĩũmbe no umire harĩ Jehova Ngai wa Isiraeli. Na arĩkorwo twetĩkĩra rĩrĩ gũkĩeheria maitho maitũ na matũ maitũ igũrũ wa maũndũ marĩa tũrona na marĩa tũraigua twĩtĩkĩre kuona Jehova na twĩtĩkĩre kũigua mũgambo wa Jehova. Kumania hau maũndũ maitũ no magarũrũke. Na nĩ ngwenda gũcokera rĩngĩ njuge atĩrĩrĩ Jehova Ngai ũrĩa watũmire tuone mwaka wa 2020 na akĩreka tuone Januari, ũcio Jehova Ngai wa Isiraeli ona kũngĩgĩa nduma nene mwaka-inĩ ũyũ nowe ũgũtũma tuone December 31st thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tondũ hinya wake na wega wake onaguo tugi wake no hote gũtũtwarithia o kahora nginya tũkinyĩrĩrie mũico wa mwaka ũyũ tũrĩ no hotani, tondũ ithuĩ tũtitarĩtwo kumbũra ũhoro wa kũhotwo. Ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ taki, nĩ tondũ ũrĩa tũtongoretie nĩ njamba nene na nĩ njamba nene. Noguo tũkumbũra tuge atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ ahotani na twĩ more than conquerors. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria mũno makĩria na nyũmĩrĩria arĩa othe mararuta mabiacara ona ithuĩ tũkoretwo atungatĩri tũkĩhunjia na most of the times tũgakorwo tũtiĩtĩkĩrĩtio kũingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ ngwenda kũrehe kiugo gĩkĩ kĩa rĩrĩ gũkũmĩrĩria na gũkũreka we ũrũge
marugame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kwenda gũkũrehera kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩkĩo njathĩtwo ngũrehere. Kũrĩ andũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na thĩinĩ wa thĩ ng'ima na ona kũrĩ andũ makoretwo marĩ na family no makagagira kĩndũ gĩtagwo kũhe Ngai kamweke, having room for God. Rĩrĩa maũndũ mathũkana kana rĩrĩa maũndũ matũgĩtĩra hinya, nĩ tũragia atĩrĩrĩ, nĩ mũkũhe Ngai kamweke kana nĩ mũkũreka Ngai aingĩrĩre ũndũ-inĩ ũcio. Nĩ tondũ tũngĩcoka thutha hanini tũrore thĩinĩ wa Bible kũrĩ andũ maheire Ngai kamweke na magĩciragia atĩ o nĩ magũthira megũthira nĩ tondũ wa maũndũ marĩa magereire rĩrĩa Ngai aingĩrĩire akĩhonokia na akĩrehe ũhotani mũnene mũno mĩtũrĩre-inĩ yao. Harĩ mũthuri ũmwe wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Samuel chapter 9. Biblia ĩraria ũhoro wa rĩrĩ, mũthuri wetagwo Kish, na mũthuri ũcio nĩ arĩ na mwanake warĩ mũthaka mũno na wonekaga nĩ njamba mũno, na mwanake wake nĩ onekaga ti mũndũ wa kawaida. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, bunda cia mũthuri ũcio wetagwo Kish mũthenya ũmwe cikĩũra, na rĩrĩa ciorire Kish agĩgĩta Saũlũ mwanake wake na akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngwenda wethe mũruti ũngĩ wa wĩra mũthiĩ mũgethe bunda tondũ bunda nĩ ciũrire. No guo magĩgĩthiĩ, Biblia ĩrauga agĩkĩmera atĩrĩrĩ, mũthiĩ irĩma-inĩ cia Efraimu kũrĩa irĩma-inĩ, mũcoke mũikũrũke kũrĩa Shisha, mũikũrũke mũthi mũgethe bunda tondũ bunda nĩ ciũrĩte. Biblia ĩrauga Saũlũ magĩgĩikũrũka kũrĩa ituamba-inĩ guothe, magĩcoka makĩambata irĩma-inĩ cia Efraimu, magĩetha kũndũ guothe, no Biblia ĩrauga gũtirĩ kũndũ monire bunda icio. No Saũlũ akirĩte ũguo agĩkĩũria atĩrĩrĩ ndungata yake, gũkũ nĩguo moranirie, gũkũ gũtirĩ ndungata ya Ngai ĩngĩtwĩra atĩrĩrĩ thĩna ũyũ twĩna guo Ngai arauga atĩa. Ĩyo nĩyo ndĩrauga, giving room for God or leaving room for God, kũhe Ngai kamweke. Nĩ methire bunda nĩ ciagire, nĩ mambatire irĩma ciothe, nĩ marorire kũrĩa ituamba-inĩ, nĩ methire bunda nĩ ciagire, gũtirĩ mũndũ ũngĩmateithia. Hakiri ciao ikĩmoria morani atĩrĩrĩ, gũkũ gũtirĩ mũnabii ũngĩtwĩra atĩrĩrĩ Ngai arauga atĩa igũrũ wa bunda citũ, igũrũ wa bunda cia baba Ngai arauga atĩa, igũrũ wa thĩ no tũkoretwo naguo wa gũthiũrũrũka irĩma cia Efraimu tũgĩetha bunda igũrũ wa gĩthĩna gĩkĩ twĩnakĩo tũikũrũkĩte kũrĩa ituamba-inĩ ciothe tũgĩetha bunda Ngai arauga atĩa. No Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, magĩkĩrwo nĩ andũ hau atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ nĩ gũikaraga mũnabii wĩtagwo Samueli, ona akorwo ingwahĩtũka mũnabii wĩtagwo Samueli. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, makĩrana ũcio nĩwe tũgũthiĩ kũrĩ we. No Saũlũ agĩkĩũria atĩrĩrĩ, tũngiumĩrĩra mũnabii atũtuĩrĩrie ũhoro kuma kwĩ Ngai, tũngĩmumĩrĩra atĩa tũtarĩ ona sadaka, tũtarĩ na kĩndũ tũngĩrutĩra? Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, no mũruti wa wĩra nĩwe waugire arĩ na quarter of a shekel. Quarter of a shekel nĩ kanyamu kanini mũno, no rĩrĩa maugire gaka nĩ kagĩrĩire nĩ tũthiĩ, magĩkĩambata magĩthiĩ na magĩkĩona mũnabii wetagwo Samueli. No Samueli nĩ aikaririe Saũlũ thĩ, agĩkĩmwĩra Saũlũ, nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, ona bunda cianyu kũra mũtigathumbũke rĩngĩ, nĩ tondũ bunda icio nĩ cionekete. No we nĩwe Ngai arendaga ũitĩrĩrio maguta. Ndingiuga kũrĩ mathĩna mokaga mĩtũrĩre-inĩ itũ, no kumbe thĩna ũcio mũico-inĩ waguo ti gũthira. Ngai angĩheo kamweke mũico-inĩ waguo ti gũthira, nĩ kwambarara. Makĩrwo bunda nĩ cionekete, na bunda itirĩ na thĩna, na andũ nĩ mahorerete. No rĩu we ndũkũinũka ũgũkoma gũkũ, agĩkĩo handũ ha gũkoma. Kumbe mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ kwaharĩrĩirio iruga inene mũno, na gũkaharĩrĩrio nginya metha ĩrĩa andũ makenagĩra mũno, makĩrwo ĩrĩa nĩyo high table. Saũlũ nĩ athondekeirwo metha teyo, na Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio rĩrĩa kwarokire rũcinĩ nĩ aitĩrĩirio maguta, akĩrwo we nĩwe Ngai acagũrĩte gũtuĩka mũthamaki wa Isiraeli. Nĩ bunda ciorĩte, nĩ bunda ciethagwo, no nake Ngai ethaga mũthamaki. Ngwenda gũkwĩra gĩthĩna kĩu gĩothe kĩnyitĩte family yaku, onokorwo nĩ gũte indo ũgakora nĩ mwateire gĩkĩ, ingĩenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, hei Ngai kamweke, tondũ no kũrĩ Ngai ũndũ arenda gwĩkĩra family ĩyo, no magakorwo maitho ma andũ aingĩ nĩ mahingĩku, ona matũ mao matiguaga mũgambo wa Ngai. Ngai arauga atĩrĩrĩ aheo kamweke karĩa gegake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩrĩa maranirie gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ twĩrwo nĩ mũnabii
Munabii uria Ngai arenda hingo iyo nirio Saulu atwikire guitiririo maguta atwike muthamaki. Na Biblia ikauga kuma hau magara guthi gwetha bunda agicoka au magarire ari mwethi wa bunda agicoka agokire ari muthamaki wa Israeli. Uthikiririe wega muno. One time kumagara guthi gwetha bunda agicoka Saulu acokire mundu muitiririe maguta theine wa ritwa ria Jesu Kristo. No nyende kwaria na mundu mundu uraigua nie ne thiurukite hinda inene ni njethete maundu hinda inene ni ngwenda gukwira atiriri he Ngai kamweke theine wa ritwa ria Jesu Kristo. No ko ndirariria mundu wina CV yake nene muno na certificate ciake nyingi muno na ni uraigua you have tamed for long. Ni ngwenda gukwira create room for God in the name of Jesus Christ. He Ngai kamweke wone Ngai uria ngigwikira theine wa ritwa ria Jesu Kristo na kumania hau muturire waku ni wacenjia. Kuri andu mandikitwo theine wa ibuku ria John chapter 11. John chapter 11 he mundu wandikitwo hau. Na mundu uria wandikitwo hau ri Biblia irauga atiriri ari Lazarus na Lazarus ni gukua akwite. No riria riboti yo yakinyeire Jesu Kristo augire atiriri ni tugugithie gukimurora to ni murata witu tukamukirie nigethe na kinyitete family. Na halafu agikiuga atiriri ndwari ya mundu ucio gwa rwarite ri is not unto death. Ndwari ya mundu ucio ri ndikurikireria gukorwo iri gikuo ndegukua. Na kiugo kia Ngai kirauga atiriri arutwo ake makiurania ciuria nyingi muno akiurania atiriri hari bata watunyite thabari kuma guku guikuruka kuria Bethany ni tondu riri angiko ni gugikoma agikomete ri ndagugiukirio ni agukirio ni aria meku. Yesu akiuga mutiranyita ni tuthie ikuria tukamwarahure tukamukirie. Na Biblia irauga atiriri magikioya thabari magikuruka nginya Bethany kuria makorire Martha magikora Mary na andu aria angi othe mashakaite ihinda inene muno. No mwerire Jesu atiriri sister ya Lazarus erire Jesu atiriri ko urari guku ri murata guo ri ndangirakuire. Nake Jesu akimwira atiriri no na riu ndikue tondu ni ndoka ri nie kuriuka na aria majitikitie ni makariuka. Mwiretu agikiuga agikiuga riu ri nitwe muico-ine ni tukario akirwo nginya riu even now nginya riu ihinda-ine riri. Na kumania hau ri magigeikuruka merekeire kaburi-ine haria ndungata ya Ngai etagwo Lazarus yakometio na akomete hau thiko inya nginya iretu ni meraga Jesu aca tuthigothi kaburi-ine tondu ni kuranunga riu. By this time the place is stinking. By this time there is a bad odor. Na magikuruka nginya ho riri akinyire ho ri agikira andu atiriri jehereria ihiga riri eria ihiga riri rikirire hingete Mungu kana rikahinga kaburi na kehererio. Na ni kwenda kuga atiriri korwo family no ndioire nginya makinya ma kuhe Jesu kamweke ga kumuikurukia nginya mbirira-ine ona kumwehereria ihiga. Lazarus wao ariukirio ni tondu family ngima ni metikirire guikuruka kaburi-ine na andu magitikira kweheria ihiga. Na ni kwenda kuga ni undu murito muno tondu no undu oneke atiriri it is not making sense. It is not making sense. Na hau niho gitumaga andu aingi mage kuhe Ngai kamweke kana Jesu kamweke tondu marora maundu maria marathiira merwo mahe Ngai kamweke maugaga it is not making sense. It is not logical. Ukaona maundu maria marahuthira na ithungu nyingi na rikorwo wahota gutigania maundu macio mothe uhe Ngai kamweke. Maikurukire ho na gukinungaga ko nwe no witikire kuhingura mbirire ranunga mundu wanyu brother aikitio mbirira-ini 4 days ginya ni kununga ranunga. Na Jesu arauga atiriri nie kuriuka ni tuikuruke ika mbirira-ini we no witikire kweheria ihiga we no witikire kutindika ihiga. Andu agicagi othe kwanyu makwiroreire uguo maugage haiya endi mwiraga horo wa ithomo ici ni cia kuguruka. Andu aingi magite kuhe Ngai kamweke ni tondu ona wagwitigira andu aria angi. Na niho Biblia yugite atiriri the fear of men is a snare. Ni mutego munene muno gukoragwo ni uretigira andu ni tondu wa kindu kimwe gutire hingo getikira kuhe Ngai kamweke angikorwo wewe kiguoya angikorwo roho wa guoya ni wetikirire kuingira ngoro-ine yaku. No Biblia irauga Jesu rire onire igane rieherio no gucokirie ngatho agicokoro rimwe na kiguthuko kinene akiuga Lazarus come forth. Na Lazarus nekuma aumire ohetwo na Biblia kauga ohetwo na tama uria wohaga andu aria makuite. Jesu akiuga muohorei
njohi mucoke mumurekereria thie kuri andu muthenya wa umuthi. Jesu niguo arauga ni tondu ni ahetwo mweke family-ini yo. Orai mwana ke ucio turite na njohi athie tondu tama ucio muohete ni tama wa gikuo. Orai mundu ucio turite arwarite na kohwo tama wa gikuo tondu ni arwarire cancer, ona ni cancer iria itahonaguo tondu ni arwarire HIV and AIDS. To ni arwarire murimu ukoneka ni umutindikire ginya berera-ini. Ni gwenda gukwira ni tama ohetwo naguo. Tama ucio no ohorwo acoke athie angikorwo Jesu ni akuheo kamweke. Thina wa andu aingi ni ucio. Many people, many nations, they don't want to give room or to leave room for God. Marenda gwika maundu mao mothe marikie ona nigetha maugage atiriri ni tondu wa icoka citu ri hinya witu ri wa miri ona ni tondu wa riri our mental strength niwe tukinyitie aha. Ni gwenda gukwira kiugo kia Ngai kiugite undu umwe, do not rely on your own insight, because at the end of the day it may not give you solutions solutions of the challenges that we are going through. It is just like today what we are going through. Nita muthenya wa umuthi maundu maria turagerera maundu mena murimu o uria ucarejete mental ability ya andu aingi, andu a bururi ona andu aria matari a bururi, na gutire mundu ukite na kihonia. Ni gwenda kuga ona bururi witu wa Kenya, give room for God, create room for God, leave room for God. Hey Ngai kahanya tondu ni kuremete mabururi maria mothe twitaga super power nations ni maremirwo, maria mangi mothe ni maremirwo, hinya wothe ni uronekana gutire na hinya. Let's leave room for God and kneel down and start praying for our nation. Ni tondu ni tuwe undu uyu uremete andu ocio niguo Ngai angihota kweheria thiine wa ritwa ria Jesu Kristo. Kwi maundu maingi muno ngumuonia thiine wa Biblia. Andu amwe ni maregire kuhe Ngai kahanya magekua, angi ni maregire gu create room for God magekua, angi ni maheire Ngai kahanya na miturire yao ikigaruruka. Ni kuguthomithia o ringi thiine wa ibuku ria 2 Chronicles chapter 20 iguru wa muthuri wetagwo na mutongoria wetagwo Jehoshaphat. Na ni thiine wa spirit yakwa ni nyendete Jehoshaphat muno. Ni tondu ari mutongoria wa Juda na Benjamin, na ni ari mwetigiri Ngai na njira nene muno. Na kiugo kia Ngai kirauga atire thiine wa ibuku ria 2 Chronicles chapter 20 from verses 1 ati kuri hingo emwe athamaki manyitanire othe nigetha moke mahurane na Jehoshaphat. Na Jehoshaphat agikinyirio ndumiriri agikirwo atiriri andu ni mokire kiwanja-ini kia mbara na mahana muthanga wa iria uria maihurite kuria ri mahana muthanga wa iria. Noguo ri tuti uria ogwika ni tondu athamaki ayo othe manyitanite moke mahurane nawe. Kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ati Jehoshaphat akiigua guoya muno agitigira akirigwo uria egwika. Atarania jeshi ya Juda na Benjamin uria eigana, atarania matharaita maria enamo, atarania maundu maria enamo, akiona ndangihota kurwa mbara iyo. Na niho kiugo kia Ngai kiugaga atiriri akiuga riu ri ni hinda tukuhe Ngai kamwanya, ni hinda tukuhe Ngai kahanya, ni hinda tukuhe Ngai kamweke nigetha tuone Ngai uria angitwikira. Ngai no aturwirire mbara eno. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri agita andu othe a Juda kuma icagi-ini ciothe, agita andu othe a Benjamin kuma icagi-ini ciothe na matauni mothe marurungane moke mahoe Ngai nigetha Ngai amateithie. And that is what I'm calling creating room for God. Eo ni ndirauga kuhe Ngai kamweke, kuhe Ngai kamwanya riria maundu mathukire, ugatiga gwitindikiriria nginya okuage namo, ugatiga gwitindikiriria. Andu aingi maregire kuhe Ngai kamweke muthikiririe, mwahuranire maundu mugitindikana namo. Shukari, murimu wa shukari ukiona nafasi ngoma akikuikiria mugwe wa murimu wa shukari, wahuranire na maundu nginya murimu wa stroke ugikuingira, ukihurana na maundu nginya BP. Every time uretiriti BP ne gwenda gukwirwo tugutharuria maundu macio mothe thiine wa ritwa ria Jesu Kristo. O hamwe na mirimu yo yothe yaingirire ni ithuĩ kuhurana na maundu na kwinogia nginya meciria. Ne gwenda gukwira tukuhurana na maundu macio thiine wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni coke tuhe Ngai kamweke, tuhe Ngai
nafasi ya guturuirira tumwire Jehova Ngai riu ri oka toria Jehoshaphat ekire etire andu othe na riria marurunganire ri akimera tutikuria irio no kuhoya twihingite kiugo kia Ngai kirauga atiriri kumania hau ri munabii akeana nabii agikiuga atiriri Jehoshaphat na andu othe a Juda na andu othe a Benjamin anene no na nini o niguo Ngai aroiga mbara ĩno ti yanyu ona mutikurwa mbara ĩno mutikurwa mbara ĩno nĩ yakwa ndĩ Jehova nĩ niĩ ngũmũrũĩrĩra na we Jehoshaphat Ngai arauga atiriri ucarie kwaya umenengere nguo iria ciagĩrĩire cia kwaya maikũrũke kĩwanja-inĩ kĩa mbara ĩyo nĩyo ciraha rĩu nĩrĩo itharaita rĩrĩa magũthi kũhũthĩra matigakue mũgwe matigakue banga matigakue kĩndũ o gĩothe mathiĩ marũgame manjie kũina na manjie kũina makĩnyambararagia na hingo ĩyo nĩ ngũrũ wa mbara na ngwĩrire kuma o kĩambĩrĩria gĩtũmi kĩa andũ aingĩ kwaga kũhe Ngai kanya nĩ tondũ formula ĩrĩa Ngai aheaga mũndũ na ũndũ ũrĩa Ngai okaga naguo ũndũ ũcio maitho-inĩ ma andũ wonekaga nĩ ũrimũ tondũ nĩ ngwenda gũkũria atiriri kiwanja kĩa mbara nĩ kĩaihũra jeshi ya thamaki 5 nĩ maingĩra kũrĩa mahũrane na Jehoshaphat nake mũnabii nĩ aria na nĩ era Jehoshaphat Ngai nĩ akiuga atiriri ati mutigũthiĩ mbara mũrũwei no ngwenda ũcagũre timu ya kũina kwayai ĩthiĩ ĩkaine mbara-inĩ kiwanja kĩa mbara ni ngwenda gũkũria ko we muthamaki weri no uthure ũngĩthura o timu-inĩ ĩyo ũngĩthura o gũkorwo arĩ choir master wa gũthiĩ andũ maihũrĩte na matharaita kũrĩa mahana mũthanga ũgũthiĩ akainithie ũngĩthura kwaya ya andũ aigana nĩ andũ aigana mangĩtĩkĩra na nĩkĩo gĩatũma ngwĩre atĩ andũ aingĩ magaga kũhe Ngai kamweke nĩ tondũ monaga ũndũ ũrĩa Ngai akũmahe nĩ ũndũ matangĩhota no kuoneka ũrĩ ũrimũ maitho-inĩ ma andũ nĩ ngwenda gũkwĩra ũũ rĩrĩa kwaya yatwarirwo na ĩgĩkĩina Biblia irauga thũ cianjirie gũthecana na tũhiũ na ikĩũragana ciothe na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa Judah and Benjamin woragirwo nĩ tondũ nĩ maheire Ngai kamweke. Give or create room for God. Nĩ ngwenda gũkwĩra maũndũ maingĩ maratũgĩtĩra hinya ni todo maundu ngehe Ngai kamweke andu mekuona tari urimu. No wonder the Bible says at the work of the cross is foolishness to them that are perishing. Yonekaga uri urimu wera wa mutharaba uria wothe warutikire mutharaba ona andu aingi monaga ari urimu ni Biblia irauga ni urimu kuri aria marathie iherero ni urimu kuri aria marathira. Ni ngwenda kumwira muthenya wa umuthi hinguka meciria hinguka ngoro yaku tuone maundu maya maratugitira hinya thiini wa family citu tuone uguo ciana citu mwerekero uria cioete tuhe Ngai kamweke tumwire Mwathani riu ha ni twakinya muico haha niwe Mwathani twahe kamweke ndirari uguo ni tondu ariri ni ngwenda gukwariria iguru ya muthuri ungi witagwo Daudi na ari muthamaki waheire Ngai kamweke. Biblia irauga atiriri Daudi aturaga hingo ciothe he was hunted everywhere we aturaga hitagwo kundu guothe ni Saulu akambata irima-ini akambata mikuru-ini ituamba-ini migunda-ini akehithaga nginya ngurunga-ini no kiugo kia Ngai kirauga rimwe ri ni orire agethie bururi wa Gathi athie bururi wa Gathi ri kiugo kia Ngai kirauga atiriri kou ri agikora andu mamui na andu acio magitengera kuri muthamaki wetagwo Akishi makimwira Akishi mundu uria ukoragwo ri thireti itu muno kuria Israeli ri njamba nene ri iria yoragire nginya Goliathu iguku ni twamenyita na Daudi akinyitwo na kou ni kuoragira agateithike orira Saulu Israeli yaikuruka nginya Gathi agateithike akora kuri andu mamui na andu acio mamwe makimunengera na moko-ini ma muthamaki oragwo. No Biblia irauga atiriri David ni akoragwo na ihinda ria kuhe Ngai kamweke agikiuria Ngai akirite Ngai ukwenda njike atia Mwathani ukwenda njike atia ni tondu riu ni kuragwo ihinda ni ria kinya riakwa ngwika atia etagwo kuhe Ngai kamweke. Mwathani ngwika atia ni ndakinya muico nguragira thu na kuria ndikoragwo guku nakuo ndoka nikuo kuritu muno nikuo kuritu muno kiugo kia Ngai kirauga atiriri Ngai akimwariria na mugambo akimwira atiriri wetue muguruki
Nikio ndirauga maundu mamwe twahe Ngai kamweke maundu mamwe Ngai atwiraga andu aingi matingitikira kumuoya tondu ndiwe makwanjia kuria atiriri andu mekunyona hana atia andu meguthie makiugaga atia kiugo kia Ngai kirauga uu neno nioma akirwo witwe muguruki Biblia irauga atiriri akianjiriria gucora na kuhanya ihingo cia kuu kwa muthamaki kuu atwaritwo nigetha oragwo muthamaki atari arakinya na ruhiu kumuraga ri Daudi etwire muguruki erirwo ni Ngai etwe muguruki aheire Ngai kamwanya gakumuria atiriri gwika atia riu Ngai akimwira guku ri no wetwire muguruki waga gwetwa muguruki guku ndungiikara guku ni ukoragwo Daudi na niguo andu aingi mukwendwo no ko maundu maria mamugiteire hinya marendwo ugie na kindu gitagwo crazy faith ingi gutire mundu ungi understand ona andu anyu mageria ona mageria gwiciria kuria wathomire theology gaikio kando wageria gwiciria kuria wathomeire githomo ta kiu gaikio kando tondu riu ha ni kuhe Ngai kamweke no menye Ngai ndathire cukuru ta ithuĩ Ngai ndathire cukuru ta ithuĩ mukirage mukamenya uguo tondu andu aingi ni nyonaga ni marageria kugerekania hakiri ciao uge wao hinya wao na Ngai Biblia irauga uu ati ithuĩ hakiri citu na meciria maitu na ma Jehova Ngai citiganite toria iguru na thi citiganite gwenda wirorere mubango wake uguo akira mundu etue muguruki akira Daudi wetue muguruki Daudi agetua muguruki akianjia kuhanya arabu akianjia gutuma mata make maikuruke nderu-ini ciake makihura nguo-ini akianjia gwitua ta mundu muguruki riria muthamaki ukire na banga muthamaki witagwo Akishi riria ukire na banga wa kumuraga Biblia irauga oririe atiriri ikaitari na guruki aingi na andu aingi arwaru mutwe guku gwakwa tondu mwaruta mundu uyu kuma na ku Israeli mundehere guku ni jehereria muguruki guku ikuru ningiona ni kwandikitwo muguruki ndakana kuhiririe mundu murwaru hakiri ndakana kuhiririe State House ndakana kuhiririe ikuru Daudi agikinyitwo na agiikio nja na agiikio ethiire athie hau neho Biblia irauga atiriri mundu uyu ni akeneire muno na nikio Daudi every time ni atungaga rwimbo rweru ndetereire mwathani okumweterera akinduta irima-ini ria muro kuria ndaikitio nigetha ngue akinjigirira teri-ini turia kwari no tenderu ngakinduta utenderu-ini agicoka akinjigirira handu haria hena ihiga irumu o haria ni itangenyenya agicoka agikira rurimi rwakwa rwimbo rweru andu aria othe mukwenda Ngai amuhe rwimbo rweru no nginya uhe Ngai kahanya you must create and leave room for God noguo niguo arenda ingweno turatura mahinda maritu muno mahinda maria utangimenya rucio gugake atia mahinda maria utangimenya kiria gikuoneka ndagika iyo engi ni turerwo tuhe Ngai kamweke ni ndirariria mundu hi waheirwo family njega ciana ciaku ni cianyuire joy ingi ni cianyuire fangi ingi ni cianyuire dawa cia kurethia na ni uragia atiriri Ngai ona kabota angiaheire family gwenda ucenjie ruthiomi nigetha Ngai akuhe rwimbo rweruri reke tunengere ciana icio Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo etagwo creating room for God ndigeriganwo ni guguthomithia riri maundu mandikikite thiini wa ibuku ria John chapter 21 le nikwenda gukwira kware ihinda iritu muno ati Jesu Kristo ni ambwa mutharabaini na ni aikio mbirira-ini na riu ni kuri no uhoro wari kuo muritu muno na Biblia kiuga atiriri mundu wa mbere wetagwo Petro akiuga I am going back fishing nie ne ndathi gucokerera wira uria ndiraturaga tene tondu ni kuronekana riu ta gutari na mwihoko ni ndigucokerera wira ucio aya angi othe magikiuga atiriri agikorwo Petro ni aracokerera wira ri ona ithui we are going back fishing na Biblia irauga magithie iria-ini gutega thamaki ringi no Biblia irauga atiriri kuma hwa-ini riria maingirire gutega thamaki ginya muthenya uyu ungi rucini the whole night Biblia irauga ati mathumbukite utuku mugima na gutire thamaki one mwe takara manyitire emwe oguo takara manyitire iria-ini magithumbuka ihinda inene muno naya mari ategi njorua ni tondu ona magitwo moke matuike arutwo ri mari wategia thamaki ni moe utuku nirio thamaki itegagwo na nirio inyitikaga but the Bible says they had toiled the whole night na gutire kindu na thamaki emwoguo manyitire rucini ri Jesu ri agikirugama hugururu-ini cia iria ameroreire na ri makirora Jesu ri kiugo kia Ngai gikauga matikumumenya
no nake akimoria ciana ni munyitete kindu mwina kindu gia kuria akimwira riu muthuri uyu tondu ona matiramumenya muthuri uyu ithuire utuko mugima tutindite guku utuko mugima iria-ini ri na atire kero tunyitite Jesu agikimera atiriri rorai guoko-ini kwanyu kwario merikevu-ini guoko-ini kwanyu kwario ikiai neti cianyu ikiai neti cianyu mwena ucio Biblia rauga atiriri umwe ni augire atiriri riu kau niho twatinda utuko mugima kuu ni kuo twatinda twethete no riu ri ni tondu wa kiugo giaku ri reke tuikie Biblia rauga atiriri riria maikirie neti ciao Biblia rauga gukirema nginya kugucikia neti ni uria yari na thamaki nyingi nginya magita andu moke mamateithiririe Petro ro rimwe akiguokirwo ro rimwe maitho make makiro makihinguka akiona ni Jesu Kristo agitengera akigwa maguru-ini ma Jesu Kristo na ni hau Jesu Kristo amuririe atiriri Petro ni unyendete gukirwo u Hau niho ciuria ithatu ciokire. Do you love me more than this? Do you love me more than this? Do you love me more than this? Gwenda gukiuga atiriri ni maheire Jesu kamweke aekirwo riria merirwo ikia indwano cianyu ikia neti cianyu mwena-ini worio ni maheire Jesu kamweke makenyita nyingi muno ni gwenda kwariria andu maturite toiling in this life uturite nginya riu no waritaire na gutire kindu ngionani uguo miaka yaku yothe miaka 60 uturite uthiururukite Nairobi Githumo uturite Mombasa niyo cio Miru uthiururukite county ciothe all the 47 counties in Kenya ona to Kenya wewe mundu uthiururukite nginya thi cia nanja we na gutire kindu ngionania ona kimwe uguo ni uthiururukite muno ni gwenda gugikwira atiriri can you create room for God no he Ngai kahanya riu ni tondu riri we na meciria maku ni wakinyire muicio no he Ngai kamweke tondu Biblia rauga atiriri they had toiled the whole night they had worked for the whole night na gutire kindu manyitire utuko waku na ukorwo ni miaka 30 utuko waku na ukorwo ni miaka 15 utuko waku na ukorwo ni miaka 10 urutete wira na magutire kindu ngionania angimurutite wira miaka yanyu yothe utonga wanyu wothe ugacoka ukario ni murimu give room for God create room for God agimurutite mawira miaka 20 no utonga wanyu wothe ugacoka ugatahwo ugathira riu nduri onaki onorori atiriri riu tari wingiku ari ingithikoko ni gwenda gukwira u he Jesu kamweke he Ngai kamweke nafasi ya Mungu isikaliwe na mtu yeyote kwa familia kwa maisha yako create room for God nigetha muturire waku ucenjie ni tondu riri Ngai no akurathime mweri umwe no akurathime mieri iri gukira miaka yaku meingi muno ya gutura wethaga create room for God thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndingiaga guko ariria uhoro wa andu eri njui wega muno thiini wa Biblia ni marwarire ndwari nene muno no ni magire kuhe Ngai kahanya umwetagwo Asa ari muthamaki thiini wa Israeli thiini wa ibuku ria 2 Chronicles chapter 16 niho Biblia rauga atiriri muthamaki wetagwo Asa ri anjiriirie wega muno anjiriirie mundu mwega muno mwetigiri Ngai no kiugo kia Ngai kirauga atiriri ni atindirukire na agitigana na maundu ma Ngai agicoka na thutha ona oe Ngai ni amuhete otani munene muno no na King Asa niwe warehire reformation iri yari nene muno thiini wa Israeli na kuingiria andu into a covenant of seeking the Lord day and night na kiugo kia Ngai kirauga atiriri oyo muthuri ni arwarire maguru make muthamaki mwaka wa 39 thiini wa tongoria wake aturite murumiriri Ngai no mwaka wa 39 Biblia rauga akirwara maguru make makiimba makianjia gututhuka ironda makianjia gututhuka makikorwo ni ndwari nene muno no Biblia rauga atiriri Asa miaka yake iyo arwarire ndaigana guthie gwetha Ngai kana kuhe Ngai kamweke amuhonie no Biblia rauga athire gwetha aganga athire gwetha araguri nigetha mamuragurire makimuhakaga indo ingi kiugo kia Ngai kirauga no gukua akuire ni tondu ni agire kuhe Ngai kamweke nio Ngai no amuhonie nio Ngai no amwambararie tondu nio Ngai haria mbere no riria arwarire when he became sick Biblia rauga atiriri ni aregire kuhe Ngai kamweke na nafathi ya kumwetha agithie kuri araguri ucio ni mundu umwe na gukua gwake gwakinyireire hingo iyo muthamaki Saul ri Biblia rauga atiriri ni erirwo hingo imwe ati Philistines ni mathondeka bara na gikiuga atiriri ngugika atia tiga ngikiurie Ngai
no akiaga gweterera nja ya kuma kwĩ Ngai tondu Ngai ndemwaririe na iroto ona ndatumire munabii. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri, Saũlũ augire atiriri, njarĩriai mũtumia mũragũri andagũrĩre anjĩre atiriri, gũgathiĩ atĩa mbara-inĩ tondũ nĩtũrathiĩ mbara-inĩ, nĩtũgũthiĩ mbara, gũgathiĩ atĩa? Ayuga atiriri, nitafutieni mama mwenye roho ya utambuzi, mũtumia mũragũri. Agĩgĩikũrũka agĩkĩonio nĩguo era andũ ake thiĩi mũnjarĩrie. Nĩ andũ aigana mũthenya wa ũmũthĩ maregete kũhe Ngai kamweke, matũraga morũraga, mara nĩ gũkũ, mara mũkamuona gũkũ, mara mũkamuona kũrĩa nĩ aigĩrĩirwo gũkũ, mara gũkũ anga nĩ arĩire tĩri, mara gũkũ nakuo anga ararĩire ndũĩ, gũkũ nakuo anga nĩ arameririe nĩ ndũĩ arameririe nĩgetha ateithĩke, mara nĩ aheirwo ciringi atũraga nayo mũhuko atĩ nĩgetha nĩ agũciara, nĩgetha maũndũ make maciarane. Nĩ wathiũrũrũkire mũno, kĩrĩa wagĩte rĩ nĩ kũhe Ngai kamweke, nĩ kũhe Ngai kamweke, ũtige gũthiũrũrũka rĩngĩ, tondũ rĩu maũndũ macio no ngĩrora onawe rĩ nĩ makũnogetie, ndũhana mĩaka yaku, ona mũtũrĩre ũcio ũratũra rĩ ti waku. Create and give room for God and your life will be changed. Biblia irauga ũguo, nĩguo kiugo kĩa Ngai kirauga. No tondu wa Saũlũ nĩ aragire go create room na kũhe Ngai kamweke, Biblia irauga rĩrĩa athire mbara-inĩ no gũkua akuire. And that was the end of that man. That was the end of that man. I'm talking about creating room and creating room for God. Tigai kuhorana na maũndũ nginya muone kageta mwathira. Tigai gũtindĩkana na maũndũ nginya ũkone kagũtũraga mũtũrĩre wa gũcaya. He Ngai handũ, he Ngai kahanya, mũtũrĩre waku ũcenjie. Kũrĩ mũndũ watũraga onganagia mbia cia igoti, niwe warĩ mũkuhĩ mũno. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũcio, niwe warĩ mũkuhĩ mũno, etagwo Zacchaeus. Niwe warĩ mũndũ mũkuhĩ mũno, Zakayo. Gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ. Biblia irauga atĩrĩrĩ, na mũthuri oro ũguo enyihirie aigua Jesũ nĩ arahĩtũka akĩhamba mũkũyũ igũrũ, agĩambata mũkũyũ igũrũ. Andu no komonagia atiriri, kai muthuri uria gukiaga thoni atia. Iya, kai muthuri uria akwaga niki muthuri kwambata muti wa na ni urakioneka wina ceo, ni muthuri wina ceo, wina mbeca nyingi, ni mwandike mwitia mbia cia igoti, mutunyani. Na Biblia irauga riria aiguire Jesũ ni ahĩtũka ri, muthuri ucio, muthuri tike mwana, muthuri akihamba muti iguru agithie nginya kuria iguru, nginya ciana imuthekagirira. Niki no nake ndetikirire kuigua, ndetikirire kuona, ambatire muthia kiuga umuthi no nginya nyone Jesũ ucio. Na kiugo kia Ngai kirauga atia, riria Jesũ akinya hau amwiririe atia, Zacchaeus harũrũka, Zakayo harũrũka, umuthi nĩ tondu ya desire yaku nene nginya kwambata mũtĩ igũrũ, umuthi nĩ ngũgĩa na kahanya ga kũrĩa gwaku, we na nyũmba yaku yothe nĩ tũikũrũkei. Magĩgĩikũrũka magĩthiĩ nginya gwa Zakayo nyũmba, magĩkĩrĩa kũu. Jesũ Kristo augire kiugo kĩmwe, mũthenya wa ũmũthĩ ũhonokio nĩ ũkinyĩte gwaku we Zakayo na andũ aku othe, nĩ tondũ nĩ mwahe kahanya, nĩ mwahe handũ. Ũguo rĩ nĩ kĩrathimo kĩnene. Andũ a Ngai nĩ tũhei Ngai kamwe, na weherere thoni, weherere gwĩciria ũrĩa andũ mekuga. For how long ũgũtũra under people's opinion? For how long ũgũtũra ũterebagwo nĩ ũrĩa andũ marauga? Nĩ ngwenda ũkire na wĩcokere, na wĩcokere rĩngĩ, na wĩthuthurie rĩngĩ. Ĩtagwo spiritual personal assessment. Weke an assessment mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ kwagĩte kũhe Ngai kamweke. No korwo nĩkĩo watũra project-inĩ ĩmwe mĩaka 5. No korwo nĩkĩo watũra ka project ũngĩarĩkirie na mĩeri 2 rĩu gatũrĩte mĩaka na mĩaka. No korwo nĩkĩo waremereirwo nĩ maũndũ. No korwo nĩkĩo wanatahwo. No korwo nĩ wagire kũhe Ngai kamweke nginya icunjĩ-inĩ ciaku na wĩra wa moko maku, ũkĩaga kwĩrutagĩra kũrĩhaga gĩcunjĩ gĩa 10%. Nĩ hetho he Ngai kamweke mwĩra-inĩ waku, arathime biashara yaku, arathime maũndũ marĩa mangĩ. No korwo nĩ wagire kũhe Ngai kamweke family-inĩ yaku na ciana-inĩ ciaku, ũkĩaga gũcionia nyũmba ya Ngai. No korwo nĩkĩo maũndũ mathũkire ũguo. Etagwo creating room for God. And when you create room for God, your life will never be the same again. Your family will never be the same again. And the work of your hands will never be the same again. Creating room for God. Acio nĩ andũ arĩa magire kũhe Ngai kamweke, mũico wao no gũthira mathirire, tondũ nĩ magire kũhe Ngai kamweke. Acio nĩ andũ ngũgũthomithagia igũrũ rĩao. No nyende kuga atĩrĩrĩ, kũrĩ ũndũ ũmwe wamakirie, tondũ kũrĩ andũ nao maikaraga ihinda yao yothe
na matire mamenya ati Jehova Ngai no acenjie miturire yao, no acenjie bururi wa Kenya. Ni kuri hingwe mwe ithanduku ria kirikaniro ria twarirwo kuri mundu wetagwo Abinadab. Na Abinadab ri ithanduku riu ria ikarire gwake miaka 20, 20 good years ria ikarire gwake. Gutire mundu wacugurikaga nario. Ria no mundu umwe hau werirwo atuike niwe riri roraga. Gutire mundu ona uriku wacugurikire nario. Ona gutire mundu wamenyaga ithanduku riu ri ni Ngai we mwenyewe wi kuu na no amacenjerie miturire yao. Gutire mundu wamenyaga ona umwe. Noguo for 20 good years maturaga mathumbukaga. Ni mwe thiini wa family citu, ni mwe thiini wa miturire itu, ni mwe thiini wa bururi witu kuri andu mangiigi no completely maundu maria megi ma Ngai na Ngai we mwenyewe na mature mathumbukaga miaka na miaka, mature handu hamwe. Family ya Abinadab yaturire handu hamwe na niyo yari na that great opportunity tondu Ngai ni akeirwo kamweke na arehwo ginya gwake ithanduku ria mathani, because the ark of the covenant represented God himself. Noguo ria arehwo ri maundu magirire gucenjia, but for 20 good years, 20 good years, mwaka wa mbere, 20 good years is a long time. 20 good years, mwaka wa mbere, wa keri, mwaka wa 10, wa 15, mwaka wa 20 matacenjagia na mena ithanduku ria kirikaniro. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri, ugikinyirira hingo Daudi agikigua atiriri, ithanduku riri ni ria ikara kuria ihinda inene muno, agigithondeka kundu ina agigitwa the city of David, agikiuga atiriri guku Jerusalem tonda guthondekania ri reke ngire ithanduku, kigera ithanduku. Na Biblia rauga atiriri rimwe ri tondu andu aria mari kuire gutia kuirwo na njira iria yagiriire, ria thondekeirwo mukokoteni wa ng'ombe nicio ciari kuire na gugikinyirira handu rigithie kuinaina ri mundu etagwo Uza ri akirihutia. Biblia rauga Ngai akirakara akimuraga Daudi ri agikiuga atiriri ithanduku riri ritigakire haha no ni gwenda riri ndiuria muthuri uyu wetagwo Obed-Edomu ri atuigire ithanduku riri tukamenye rikuagwo na njira iriku ritigakiurage andu othe. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri hau ri Obed-Edomu agikiuga atiriri nie ni ndetikira ithanduku rigiikare gwakwa, ake Ngai ni ndauga creating room for God. Ti andu aingi mangiatikirire maiguite ithanduku ni rioraga mundu rio muragira haria na riu riigwo gwakwa, kuri andu aingi mangiuga rikwenda riigwo gwakwa. No, Obed-Edomu akiheana kamweke, akioya kamweke kau ithanduku rikiigwo gwake. Na Biblia rauga atiriri for 3 months, mieri itatu muthuri ucio wetagwo Obed-Edomu arathimitwo akabarara indo ciothe cia gwake ni cia ciaranite tondu kiugo kia Ngai kirauga we mwenye wetire family ngima ageta ciana ciake ciothe agiciira riri ti ithako riri ni ithanduku ria kirikaniro uyu ni Ngai mwenyewe tuigite guku ciothe agicitherithia agicoka akiiga ingi nigetha iture hau ihuraga ngita ituraga kinanda kia migeto kuinira ithanduku na ritikautio ni mundu. Mieri 3 Biblia rauga maundu ma Obed-Edomu magarurukite mothe magicenjia mothe, indo iria ciothe ciari kuiga ciarana, ng'ombe ciake, mburi ciake, nguku, agitherema muno nginya gutherema gwake hari mieri 3 gugikinyira Daudi akirwo kuria mwaigire ithanduku ri kwa muthuri ucio wetagwo Obed-Edomu ri mwiranda gukwira gutheremete na muthuri ucio ni mutheremu biu ni tondu wa ithanduku aikiuga ni ikugira. No kiuria giakwa ni giki kuri mundu wetagwo Abinadabu aikara na ithanduku miaka 20 na gotire kindu ria mwikira oguo ona hanini, ongiaikara nario mieri 3 maundu make macenjia na matherema. Ni gwenda wiyuria kiuria kinene kuma riria wamenyanire na Mwathani, ni ndini wamenyanire nayo kana ni Jehova wamenyanire nake, ni Ngai wamenyanire nake kana ni ndini? Tondu no ugiikare hau miaka na miaka 20 good years na ndotaithikaga nginya mwisho-ini mundu akirega kanitha akiuga nie ndurite thiete miaka 20 nie ndurite thiete ngakiambara rio ngakio no maundu makwa ri gutirio no mwocenjagia mundu ungi akaingira mieri 3 maundu make magacenjia 3 months maundu make magacenjia. It is called creating room for God na kumenya Ngai no ni ndamuhe kamweke agaruranie maundu makwa 3 months
Obedi-Edomu arathimitwo muno. No abinadamu miaka 20 good years na muturire wake ndwacenjirie. Gwenda gukimwira atiriri ati Ngai ri no acenjie maundu maria matugitiire hinya tungimuhe kamweke thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tungimuhe kamweke tu tumwire atiriri Jehova Ngai ukariu riu ni turemereirwo twitikire kuiga mwitio witu wothe thi tondu andu aingi magakwe Ngai kamweke ni tondu wa mwitio ona kuri o ndirahunjiria na nima ni njui ni uranjigua na ni uranyona angidahunjiria ona ngirwara arwarire ku ndangitikira guthi kigongona-ini ahakwo maguta na Biblia yugite murwaru wa muthemba fulani ahakwo maguta ndangitikirwo na ngirwara arwarire ku kabakue no ndagetikire guthi kigongona-ini ni ngwenda gukwira ruta nguo ya mwitio mwiungururi ucio wenyihie Ngai akwambararie Ngai aguthondekere njira. Give room for God akuotanire akwambararie ruta nguo ya mwitio imeigethi Ngai agwikire maundu Ngai acenjie miturire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Noguo ni ngwenda kuhoya na ni ngwenda kuhoya muno makiria ni tondu wa andu aria othe arwaru. Mundu wothe murwaru na ni uretikania nanie that God is going to heal you. Ati Ngai ni agukuhonia tondu ni ukumuhe kamweke. Nginya na mirimu yo twiragwo mundu ndangihona. Ni ngwenda gukwira there is no challenge on the planet Earth that doesn't have a solution. There is no question on planet Earth that doesn't have an answer. Idwe na idwe twagaga kuhe Ngai kamweke. Gotire kindu ona kimwe Ngai angiremwo nikio. Mundu wothe murwaru murimu ucio tondu Ngai ni ayanite kiheo. Murimu ucio urwarite no kerwo nduri dawa. No kerwo ndungihona. Ni ngwenda gukwira thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu ndona kuri andu mambararia mawitikio. Ona igweria yothe nguretwa ni njiguite andu mena mawira ma mithemba Ngai amahonetie. Ngwenda kuhoya ringi na mirimu iria yothe ngugweta Ngai arokuhonia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Aria murwarite murimu wa thakame ngumutariria wega muno. Ngwera andu aria othe murwarite murimu ya thakame mukwigirira guoko gwaku igirire kiongo giaku nigetha Ngai akuhonie. Aria urwarite ciiga ciaku ni ngwenda gukwira wigirire kiiga kiu ko ni kuguru ta muthamaki ucio waregire Ngai wetagwo Asa. Urwarite kuguru Ngai no akuhonie. Aria mwageire na accident mukiunikanga mahindi God is able to join your bones back in the name of Jesus Christ. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ngukwambararia ni tondu wewe Ngai ona ni uthaithagwo Ngai no gathaithika. Nitugwitaga Mwathani twenyihitie muno na kio kiugo giaku nikirauga we uturaga o kuria gutugiru muno matuine no nduri wanyarara ihoya ria mundu wakuona ari thi ni ndaguthaitha Jehova Ngai wa Isiraeli ni tondu andu aria othe maturite mirimo-ine kiugo giaku nikiama thiini wa ibuku ria Psalms 107 and verses 20 that you sent your word and healed the sick. No atumire uhoro na kiugo giaku gikionia aria othe mari arwaru na waria matwaritwo hakuhi na mirango ya kaburi. Jehova Ngai wa Isiraeli ukimaruta mirango-ini ya kaburi riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ningukioya Mwathani ni tondu andu aria othe marwarite murimu wa mukingo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uromahonia. Aria othe marwarite murimu wa arthritis ni ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Jehova Ngai mutura muoyo ni ndaguthaitha ni tondu andu aria othe marwarite asthma ni ndaguthaitha Jehova Ngai ni tondu andu aria othe marwarite goita ona andu aria othe Jehova Ngai marwarite homa cia mithemba yothe homa ya pneumonia ona homa ya COVID-19 thiini wa ritwa ria Jesu ni ndacikura na ciothe ni daimono ni ndacinyara ni ndaciagithia kiene ni ndanyita daimono icio migwete thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ni ndaguthaitha kumania riu andu aku marohona ona ugituoneria bururi thiini wa ritwa ria Jesu ni ngukuma murimu ucio wa kansa cia mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kansa ya thakame yume thakame-ini, kansa ya mahindi yume mahindi-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na ni ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mawimbo ma mithemba yothe mawimbo macio mari kiongo mawimbo macio mari nda mawimbo macio mari ciiga-ini ciothe maume thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na waria Jehova Ngai maturite maguthaithite ni tondu wa kugia na fibroid
destroyed. Nĩ ndauga cirauma kumania rĩu na ciume thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nao ya Jehova Ngai arĩa Philippian tube ciao ciahingarire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi cirohingũka na rĩu nĩgetha magĩe ciana matũũre na mĩtũũrĩre ya gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndagũthaitha mũthamaki nĩ tondũ andũ arĩa othe makoretwo mathumbũkĩte nĩ mũrimũ wa higo, ndagũthaitha Jehova Ngai that you give them new kidneys thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũthaitha mũthamaki nĩ tondũ nĩ ũrahonia BP, nĩ ũrahonia hypertension, ona arĩa othe matũrĩte marwarĩte mũrimũ wa stroke, nĩ ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kumania rĩu Ngai mohoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrimũ ũcio meherere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na wale othe matũrĩte na mũrimũ wa meciria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kumania ihinda-inĩ rĩrĩ mũrimũ ũcio kinya mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndagũthaitha Ngai nĩ tondũ wa ciana icio ithumbũkĩte na mũrimũ wa kĩbaba, nĩ ndatũma kiugo gĩaku, nĩ ndakũma daimoni ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo yume thakame-inĩ na yume mũtũrĩre-inĩ ũcio kumania rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Allergy cia mĩthemba yothe na mĩrimũ ya ngothi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndagũthaitha ũhonie andũ aku nĩ tondũ wewe Jehova Lava, Jehova ũrĩa ũtuonagia mĩrimũ itũ yothe, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen, amen. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega, na Ngai aromũhonia, Ngai aromwambararia. Rĩu nĩ ngwenda kũhoera arĩa othe matetĩkĩtie muge thutha wakwa, arĩa othe mũtahonokete uga Mwathani Jesu nĩ ndoka mbere yaku kuma mũthenya wa ũmũthĩ, andĩka marĩtwa makwa thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo na ũnjohere mehia makwa na mahĩtia makwa. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndĩ kĩũmbe kĩerũ thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩ ndahoya na ndetĩkia. Ngai aromũrathima, Ngai amwambararie. Nĩ ndahoera andũ arĩa othe family ciao mwagire kũhe Ngai kamweke, nĩ ihinda rĩa kũhe Ngai kamweke. Heka Ngai kamweke eyonanie family-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩgetha Ngai ohore ciana ciaku. Anake acio mohetwo nĩ njohi, airĩtu acio mohetwo nĩ ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mohoke kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Ndamathĩrĩra muoyo, ndamathĩrĩra kuohoka ona gũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ngwenda kũhoya nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marerutĩra mbeca ciao nĩgetha ndĩhote kũrĩha program ĩno na mĩhothi yao yothe na icunjĩ ciao. Ndĩrenda kũmũhoera nĩgetha mũhe Ngai kamweke ũtonga-inĩ wanyu na njĩra ya kwĩrutĩra mĩhothi yanyu, nĩgetha Ngai amũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha ũtonga wanyu ũthiĩ nginya kũrĩ 4th generation, ciana cia ciana cianyu. Harafu ũkenerere ũtonga waku mũtũrĩre waku wothe nĩ tondũ nĩ waheire Ngai kamweke ũkĩrutĩra icunjĩ ciaku na mĩhothi yaku. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ngũhoya Mwathani ngĩrathima mĩhothi ya andũ aku, gĩcoke kũmarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, atĩ mbeca ciao Jehova Ngai itikorĩre macira igoti-inĩ, mbeca ciao itikanarogwo na mawĩra mao, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndahoya mbeca ciao itikanore nĩ tondũ wa mĩrimũ, o mĩrimũ ĩno ĩrehetwo nĩ ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ngũhoya kĩrathimo nĩ tondũ andũ arĩa mararuta mĩhothi ya ciana ciao, biacara ciao, ona mĩhothi yao yothe na icunjĩ ciao, nĩ ndamarathima marotũra marĩa arathimĩku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndarũgama na kiugo gĩaku Ngai, Deuteronomy chapter 8 and verses 18, we nĩwe ũtũheaga hinya na ũhoti wa kũgĩa na ũtonga. Kũrotuĩka guo Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu igũrũ wa andũ arĩa othe marerutĩra mĩhothi yao, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen. Ngai amũrathime mũno makĩria. Kũrĩ namba ngwĩkĩrĩire hau TV-inĩ yaku, hũthĩra namba ĩyo kwĩrutĩra icunjĩ ciaku, mĩhothi yaku, hũthĩre mbeca ciaku kũrĩa program ici, na wĩ mũrathime. May God bless you so much. Ucoke uririkane o wega your 10% belongs to your pastor, o kũrĩa pastor waku arĩ nĩ njũĩ nĩ ũrĩ namba yake, mũikĩrie your 10% na Ngai nĩ agũkũrathima na Ngai nĩ agũkwambararia. Niĩ nyuma hamwe nawe gũkũrehera kiugo gĩkĩ hamarĩtwa makwa nĩ Bishop Michael Waderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Ngiuga Ngai arogũtheremia, Ngai arokwambararia, wega na ũtugi wa Ngai ũrogũtongoria, ũkĩhe Ngai kamweke mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai aromũrathima. Shalom, shalom. Barogamia Ngai witũ arogamĩrĩre Kenya.
Wangapi mungetaka dakika moja tuseme Kenya belongs to God? Ukiri kwa kinywa chako. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. Na kiugo kia mwisho gia bũrũri wa Kenya gikoragwo na Ngai, gitire na politicians. Praise the name of the Lord. Yes. Kiugo kia mwisho gia Kenya. Waka unasikia watu wanasema unajua Kenya ni kama keki itakatakatanwa. Kenya sio keki. Kenya ni hazina ya Mungu. Kenya belongs to God. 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 Everybody. Umako Niki bago ni gukora ukinyite guku thainya kaithiaga ndangari Reke ngwire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku are we together uramaanisha atia kenjokire ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanua kau ka gutwire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa na mucelana koro we naguo we niki wona nie ndeka ona batire ukoro wikirite marinda we ungirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakarabikaga atia ona ndui ni uguta ucio mukoragwo naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ruo yake ndaguteithie naki ni ndioe no menya kiri ugucagia thaa ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia that's nice agecheza no no ageria hi we moru TV yangu imecrack naombea TV tu sasa nikasema sasa nilikuwa nataka queen fridge yeah ndio nikajaribu my first number ndio ilifanya ndio sana asante kuzo yesterday was in need of a phone na generator ulikuwa unaitakia nini? Naweza tumia kwa mataa kuhakisha mataa kwa sababu stima haijafika huko. Laptop ulikuwa unaipangia kufanya nini? mtoto wangu asome nayo niko na kazi naweza tumia kwa documents zangu. Kenyans are picking up great brands for a few shillings. Take home a brand new Yamaha Crux Rev B for only a few shillings. Simply place your lowest